maida matwa hoire haria ruini ni kuri ndakwirire reke tumweherie ngwiciria ya twamukorete ruini gikwira ni tukumweheria roho-ini uyu ndiramuonie kundu arekire cuma kinya andu maranja kuhurira thimo hi bishop no twende ngai ucio waku ndiramera tini ni ngai wa iguru uri ohonanagia no raika mauru manene ni ndi ndiratumiro mundu anja no arenda atumirwo ande worshiper na no matoririo urenda kugatiriri this was just an acting. I was acting even now na ikiona wira ngino ngo acti bora dinati giagana ona wathi account ona ngithia account ini yakwa ya Facebook Emmanuel Beneka ni ukuigwa ni ndamorite iko acti ni uru ona ningi muno marenda ko acti tondu economy hare rikinyete Kenya riu ngikiona andu guthie gwaku kurio ri na no hwaine ndioka gwaku ona no ko ithari ringi kuha matano ndwihewe no igwa mundu arero ari thithino yake ni ndari ya thithino yakwa ri ni ndehia ndenda kuria mwiroreri ni ndathi ko acti ndi mubambasi ri so tikwihurira marefe no ni ihinda rikinyite tumenye ma no menye mutungatiri waku wa no menye mutungati waku mama no uria mwiteri no tona wa shirika ri ni mai mwari wa ithe tukoro muthindiro koro ndio ni ndetekerie kuingirwa thamaki-ini ucio no koro ingirathi na chopa makwirira utujoini kunine ni matia kininire ngari ile matia thire nacio tijo ndura na sabi muko tondu ni ngari yakwa no ndimionaga no matiko nini ni ndithire two uko sawa kigokora nikyo mamumorire no matia mumurie kiria ngai yekirite thiini wakwa na kiria ngai yekirite thiini waku gutie mundu ngiuka kumomora. Good morning, good afternoon, good evening ohare hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri ori gino ni tabarira ya umereria show jetagwo Sadi Muigai na ni tuoka ni tondu he mugeni wa Jerera murata wako tumenyanite kwa ihinda riu wetagwo Bishop ni Bishop ukoretwo agitrend na njira nene guku nenda-ini nijo ni mumui na iteguta mahinda igwa we munyite ugeni nigetha eke introduction. Karibuni sana Bishop. Yes mundu wa Ngai niwe karibu sana guku umereria show. Asante sana mwathani Egusaritie few ni wanyona eithia ndoya muriega eroreri aumereria show ndoka oringi twari na nywe December mweri 28 ndoka oringi ndamugeithia muno mwathani agocwo ndauga Jesu ni mwathani Satan ni kubavu na ndimwire undu umwe Satan ona ngigeria gutengerania nawe we ndungata ya Ngai ndangikuhota ona ngige hari wathi kuhamba angiaje guguikurukia ndangikuhota ni ndoka muthenya wa umuthi na nigetha umenye makiria Ngai akurathime na wike wega ndikio gwetire ini nigetha tukumenye na gweci ni tutwaranite wega kuma December muno to ni gwetwamenyanire twamenyana December ndira hoero ukideriva Pastor Mary yes na tukoretwo tukiaria nake na akoretwo agithie wega muno na ni arika fire glory be to God Ngai le bitwaro goco amen tondu Ngai ni ekaga niguo maida matwa hoire haria ruini ni kuri ndakwirire reke tumweherie ngwiciria ya twamukorete ruini gikwira ni tukumweheria roho-ini uyu ndiramuonie kundu arekire cuma kinya andu maranja kuhurira thimo hi bishop no twende ngai ucio waku ndiramera tini ni ngai wa iguru uri ohonanagia no raika mauru manene na ni ngoretwo ndi mwega family yakwa ni njega gutumia na ciana niega na no marathi na mbere na gutindika muturire riu twamenya na hindi iyo ri tukoretwo tukiaria muno na thimu na gakorwo wi murata wakwa hakui muno niguo na gutuike tutionanite one on one tutituonana ringi nikio ngusariti riu ndire andu andi mekumenya muturire waku na he karugano ke hau hanete kundu kungi na rugano rwega rwa muturire to gutire mundu tari muturire you know na Bishop na ma president ni mari atire nyumete ha no tutana kinya rugano-ini ri ndona utirendete muno guku na nenda-ini kana ruhuho-ini ruru rwa social media ruhuho-ini ni ndatwendi muno iki kiaria kingi ona atire thina tondu riu ri muturire-ini uyu mundu ni gwethethaga na ungiro ha hena wira ungiruta bora ndwathi kuragana kana goita ni uguthie
ni thutha rugano rwakwa rira ndaneanire thiini wa channel ira ndaheanire ndathire channel 5 ngiheana rugano rwakwa hau niho ndamenyanirira mundu umwe akinjira ugo ndona ukiaria no nyende o act wa Central Cinema ni na ngimwira no ni ku act no ni ngithi na ngi act ni ndiamenya ni ndu fatane bia ngithi ngi act ngirero muyitu akenja kuga na nda yakwa ngigwitikira no wega ngirero ngi akenja kuga ndi mwigite na ikuru na ngimwikiriria tondu nderi undu wa mbere you have to be serious act na ndi mandu aya mataga makome serious ningi ki act ndi serious njui rugano rwathi wa Central Cinema kana rwathi kuria kungi riu ni ndacoka kuona rugano rwa YouTube na no wega no tondu ni kuriho ndarihi ngati de baba Alex de mbabasi de kerwiro ni ahiki na ni wega tondu iko icio na mbabasi mararwirwo no ndio ni gwakti dakta na thire wega muno. I was like this Bishop Emmanuel and then undu hi ni wa ma na ni na rire aya no igwa riu tondu makoretwo mamenya na hare gathutha nginya na rugano rwakwa ri na ndacoka ndoka ndamanengera rugano ruru rwongi rwa mubabasi na nduri mundu ngoro ya mundu esiragia mundu esiragia ta mundu uria wona no athiuhe gwitikia no mundu ungitoka arumire wega ni kona saha ri tondu na wewe mundu rumere ndi mundu rumere nigo tuge twi nawe mutumia oke na amenye twi nawe no tuthi tuikara thi tucire ati tuyone kamera tulicira tungicirira ki tutikire tungicirira ni ndi mundu rumere njuge uguo niguo kuri na jehere no haha ni wira-ini ndari ni ndari wira na ndarihirwo aya ndathiurukire channel 5 ngimahoyaga ite cia kanitha matiaheire no ndathi kuria wira-ini uria ndathire ri ni ndahotie kurugura ite iria ndagurire cia kani no gukutia yakwa aca tia yaku ayaku ni ega ndori mahuragira thimu kinyo muthi ona mona ndanda ucio uria thakarite marahuragira thimu maranja Bishop turira ngai ucio tondu ni kuri undu kuri gwithina kana gutari kwa ngai ndikoima kwa ngai ndieka atia na ni kuri undu ngwira andu aya maratwirorera nginya Samson agwithirio ni andu anja koguo andu anja na kwa ngai ni maribara Samson yari jamba yari nene no atumirwo mundu anja okiake atia amugwithie ni ndi ndatumirwo mundu anja no ari ndatumirwo ande for worshiper na no matoririo urenda kugatiriri this was just an acting I was acting even now na ngiona wira ngino ku act bora dinati giagana ona wathi account ona ngithia account ni yakwa ya Facebook Emmanuel Beneka ni ukuigwa ni ndamorite iko act ni uru ona ningi muno marenda ko act tondu economy hare rikinyete Kenya riu ngikiona andu guthie gwaku kuriyo ri na no hwaine ndioka gwaku ona no ko ithari ringi kuhoya matano ndwihewe no igwa mundu arero ari thithino yake ni ndathi thithino yakwa ri ni ndehia ndenda kuria mwiroreri ni ndathi ku act ri ndi mubabasi ri ona ene ngidira actire by the way ndio komiona ku act ni gwika atiriri ni kuelimisha watu tondu endino kaire tugaka kauga kena ndari ndakera ni ndakoria riu wina nda na wari na ngania nuona ndakerio we wari na ngania ndagukatiagira no wari na nga kau tugigaikia nja no igwa tondu arume ingi marakuwa murigo utari wao ngiuka nake uyu ungi waregagira na ikuru ri na ni wa ari abaiti wa na ikuru no ya tukaumite na ikuru tukiakti ni kwati nake ri agituika ena mwana ni woreto nyina wa eta wanga nyina junior no igwa nake ena mwana riu no ndamwire wenda ukorie na ihu na riu ri tukimuringiriria muno oke oime na ikuru oke tuikare nake nako na guku akiuga ndangiuka nigo mathire message ni makiona message yao message ya muthuri uyu wa munete mwana riu ningi ni horo na ngimuhura makofi riu no nginya twiki atiriri uakti so uria ha so by that time I act tondu maundu maria riri marekeka athuri ni marate atumia ao magathie gwe tucungwa no riu ukirora rugano ruru rukaguthira kwa Haji Koine ni kuruona ri ruka kurikirira ri ni kuona haria njugite atiriri ni ndacoka mucii riu twaiguithania na nyina anyu no nake no ni mutumia wake na ciana inya no yo auga kana ciana ithatu mutumia bali nake miaka 22 uyu twi nake uyu ndamonire muthenya ucio eni gwenda gotheria ha please ugo ni ukuhana na goiko kwi mundu na kiuria no die na no ige ona acio maretwo acio mari ku kana kuri no ndui no moke na moige moge ni ndi mutumia waku ando
ngwicire ni mathererukire ndo ni mwatherero tafadhali matikali gwate Bishop Mbaba maroka Bishop Mbamba I was in job ni ndari kuo ngihoya ite ndiaheirwo no mutumia omwe winyire waheire ite 10 kai aro murathima na muturie andu hurire thimu ngiuma mathiko ndirai na mama wa yanti akinjuria Bishop ndoni okihoya ite akinengera ite 10 for that time ngirura ndiare na ite for now ndi na ite 30 wow ithaa riri na ndirenda ite igana rimwe na ningugia na ndiraigura githurai ucio ni wira koguo ungiona wira tocio wakwa kinyira kana scripted haha nego ndia nego kwatira wega muno kewira pio apart from tikanitha urahujia apart tikanitha ndi tikudariva ndakudariva wira wa kando no igwa mundu wothe wina kiheo atarendie sa talent ni ona ngirigire na mugwanja ni ndainite gicoka ngiona wini wina ini ngeherera ni ndainite na ndekire round yakwa ya mbere kaguye wow horo-ini na iyo round ya ndaire 4,000 na ni ukoborete macini ni urutite poster ni urahe MC hau ni honda ndatigire wini ukareka kiurire thi asa ndu ngiothereke giuke kanitha-ini riu ri hau ni matherero ni horo cio na Bishop kwenda gitwira ati wakureire ku muturire waku to gutire mundu tari rugano rwake na Sandy na rugano rwake hihi wakureire ku muturire waku ni guciara gwakwa ni ndimerite muno ndaciarirwo kuru gwitagwo Taita Taveta ngiuma Taita Taveta ndi wa miaka 3 mami ari wa haha Gatundu mami niwe wangirite Taita Taveta ngiuka tugithi kundu gwitagwo Ithanga riu ni gukura na guthoma githomo giakwa giothe ndathomera Ithanga na niko ndakorongurire na niko ndahonokera na niko ndaja kuhunjiria Ithanga kuria kirima-ini Ithanga Kaguku kuria kirima-ini gia Kinyangi andu akuu ni manjui na ndaja kuhunjia no tana hujia ri tutara kinya kunje hena mirerere tondu hena haria waciarirwo ku wathomeire ku rugano rwaku ra mirerere aucokia hani riu ri ni ndaciarwo ndaciarwo Taita ndoka guku ndira miaka 3 mami uma Taita oka guku na ahika ringi tondu kuria tiko ikahikite ni ndathoma wega na ndi mugi muno thukuru by the way my brother ngingira thukuru my brother ali standard 3 ndamunyitire A4 na tondu tene wathiana githomo giaku ri hau no ho mundu ucio acokire akiuga ndewika atia ndeguthoma na muru wa nyina akiuma thukuru ni ngigithoma ndi mwana mugi ngikinya 6 ngineo time keeper ngeja kura ngengere ko ni utongoria gwakwa ndi wambiriria utongoria wakwa wambiririe kuraihu no the standard 7 hau ni hokire maundu mari maingi muno to ni ho riu ndamenyire ni ndi na kiheo kio hujia hau ni ho ndamenyeire ni kiundu giokire ngirota ngithingira mwarimu na nderire mwarimu akiuga asa undu ucio ndungikika tondu ndarotete na njoki ciukite thukuru njoki ciari nyingi muno ngiona njoki ni cioka thukuru na imwe ni arugama ni ndiakua irio thukuru koguo ona ni ndiakuire muthanga njikire gacuku-ini ni wagi na thaa mugwanja cia kinya ngathi gakoma kiwanja riu ngomete kiwanja ni hondo ndakoyo ni kiroto ndiui kana kiari kiroto kana kiari kiroto ndiamete menyete kiroto niki na kuhana atia ngiona njoki igioka igiathana imwe ni yathie thukuru imwe ni yathie kirathi yauga imwe yarugama yauga tuthie wabici yauga tuthie wabici ngiro thie ngere mwarimu uyu uthi kumwira atia ndera mwarimu ndahurirwo muno kiange neo punishment to kiari kiroto no wonire anga niguo nde riu we niki na ngiakore ndotete ndungi okay na ndio kiu niki ni ndahurirwo muno ningi rucio rungicokerwo undu ucio gucokera undu ucio ni ndaigatirwo thukuru na ngirona ni ndaigatwo wiki cigana akuhura niki ndina malaria ria nene ya mutwe ndina malaria ria nene na ndaigatwo na ni ngigiyurie muci no wiki no yaromereire mwarimu uria wari njuti ni okiri akihura mwana tondu ni acererwo mwana akiringika na mwana agikua mwana arike guko andu wa muci uria makirunga itura igima mayuka thukuru magicina wabici maicoka makigura mwarimu akiimbako mwarimu rire ti athuri a board ni mokire nginya gwitu kuga uria ndekite atia ndonete no riu augora ndonete niguo ndetikirio ngirwo maundu mothe urona gathukuru twirage riu ni ona ingiakomire ndote kana njone ona mundu ngekori tugithi mathako ni nderagwo ngero muka na bacigana ona tugathikinya namba icio ni na tondu tatengagira ingiathire gutengera ni ndamenyaga ni nguhotwo ndatengagira mahenya manene
goto rita rĩa gatatũ na nyume wena no ni ndathia utengera nigetha ndika mwate kana twaheagwo na glucose no hau thutha mami anderete na mbia cia banki na njohi nie banki ni ngukuoera ciothe no ndiaumire nywite kumuteithia kwa nie ndathia kugura na uniform ya thukuru kongo ni njui fichwa ni njui risira na ni njui kila kitu na nie thutha ucio ndiakirite ngamenya no honoke to ndathia ndakora kurusiri ndari munu no ngora ndathecete gutu guku ndari muru ndathia ndakora crusade igiko mwahunjia nani waine no ndimuhura na mahiga waine ngimuhura na mahiga no horo wa ma ngai angikwenda ndari kundu atangikugira uriugaga atwikanagiria ndumaine ngai angikwenda ndari kundu atangikate ni riri anyendire ndi form 2 nigo ndagurukire na ngeja wikira ngonia ngeinuka mucii to ndaguruka ni ndanengera mwalimu uhoro na ni anyingata thukuru riu ningi secondary ndaigatwo tono mwalimu aroka ngamwira mwalimu ndugutwenderia ndugututhomithia wina bangi akanjuria ko ngathi ngami tutathogithine haya tugathi na ngami tutathogithine ni kuoni oroni niwo ibuku ria mathabu ngika mathabu uguo ngikondia andika mathabu ndirandika uhoro mwalimu aingira kaja kwandika uhoro wake ria ndathie kumaka ibuku ni ndaingatiro ngiro we ndukwendeka thukuru ino na nie ngigithiira ndauma thukuru kuinuka mucii mami ni arehire mundu mugo tondu neuga mwana wake ni muroge ni agurukite mundu mugo ane hau ni haugire ni ndaciaitwo na mbogo nitite mbogo na ni ril oro cio ni ril na andu aingi maragiika maragikika maundu motoi kihumo kiao kihumo kiao tondu ndoria mami riu ri ni ndaciaitwo na mbogo atia anjirire mami wao cucu riu urio ciaite mami ari mundu mugo munene muno haha gatundu no imite na guku ikamba no igwa na ni akwire tene tondu agikwenda ari na miaka akwire agikwenda ari na miaka 3 miaka 2 akwire ni ona ndiamuye ndimonete cucu no igwa no riu kiu ni kiheo na ungiaga ungiciaro na mbugu maundu ni maigana ila woye miano kuoya miano ni kuga atia wanja kuragura kana woye kirikaniro a bible riu wacenjerio wauma ugoine woka uheani wohoro ni ono ngindora hare YouTube ngihunjia no uge ni guthomera thomeire uhunjia na nie ndiumire thomeire uhunjia handu asa ndio ndaguruka ndatonya githaka mundu mugo ayuka kirara mucia kiuga nie no thinjiro mburi igiri nigetha ngunurwo uhoro riku utwike mundu mugo utuko ucio ni ndagurukire gitonya githaka kugo guciarwo na mbogo ni kuga waciarwo wi mundu mugo ni na mundu mugo no mundu mugo ri mari kwa tene monaga maundu ni kuri mundu mugo ari kuri murogi na ni kuri mundu mugo muru uthia kurogana na ni kuri murogi ni kuri mundu ciarago na urogi na ni kuri mundu ciarago na riu ta mugo wa kibiruri ario thini wa bururi ari mundu mugo no ni aragia maundu mago kugo mundu mugo ri ni murathi ni mundu ronio maundu na nikio riri ukuona riri digiri cia Sauro ciora ri ciathie gwetho makiwa riu tugwetha ku atuma muruwe mathi magethe tugwetha ku maugire tuthi kwi mundu muoni maundu na ni hari mundu witawo Samuel muoni maundu ko murumo ni kioni ni muoni maundu murogi ni urorogaga andu magakua murogi ni urorogaga andu magakua na arogi ni maihurite murogi ni urorogaga andu magakua na ni kuri mundu mugongethi uguo uigwe akwira kiroto kana umire una maundu ni aronio maundu tondu aciaitwo na ngai ciake aciaitwo na ki riu mugo wa kibiru aciaitwo na undu ucio ri ni wa kiungai uriku wa mundu mugo waciarwo na mbogo ri undu ni ngai uheanite riu nikio ndakwira njira ni cigana ni traditional no njira ni cigana to mundu ucio na ni wiguaga ni athia githaka agatua miti agoka akahonania nayo o mundu uriku na Biblia ni yugite ni mukaria mathangu ni ndawa cianyu mukarutaga mai hururi cia mai koguo ucio no aririo athia muti na kurehere no nywe ndawa yo no hone no igwa no riu ni ngirega kwa ukunurwo go ngitonya githaka thiku 7 njikagira ngonia hau ni twirikira hau nitore ngo ngai ni atuma kana gaka goke kena mbugu cia ngai kena mbugu ona andu aingi haha maciaritwo na iundu icio na nicio imagiaga
ugakora kwa muci gutikaga kunywa ugakora waciarirwo nacio muciari ndakwirire weri ndakwirire nyitite mbugu ndakwirire so this is your life no mami ni ari no menyo to ni amenyete susu wa wario hau ni ho ndaiwira njira we ni waciaritwo na indo nyitite na moko naigua o hau ni ho ucio mundu mugo wokite ni wogire aca we ni wagereirwo ni urutiro mburi na kuria wateirwo thigira waku guthi woteri ucio uru muteri ucio angacikanio atia aya ni ngwiciria mendaga kwarahura ngai iria mendaga kwarahura ngai riku tondu riri tungirora hindi ya Samueli ri Saulu ni agiika muno Saulu riri aregwo ni ngai atuike muthamaki ni akinya handu agiika muno na Saulu ni oragithite ago othe itura riu mabudi wake ndenda kuigwa na Saulu menyare muthamaki ni akinya handu akigiika muno agithie kwa mundu mugo utuko riri athire kwa mundu mugo utuko ri agithie akiuga ndirenda unjitire mundu kiuria urenda gweterwo no wele kwa mundu mugo akiona kugu kwira mundu athie hubite gwita cio thamaki gukwina mundu wi na tuona Saulu ni aingatite ago guku ndarenda go hau ni wariwe asa ni ndenda utagurira njitira hena mundu ndenda unjitire etire Samueli nake mundu mugo agitigira kimuria ndirona ngai theru iroke kiuma thi Samueli riri okirie orire Saulu atiriri wandehe kwa mundu mugo niki wenda kwine waregirwo na rusu ithata riri tugakorwo nawe indi ya Samueli wari muciare we na Saulu ithe tukumaigua no nginya ago mariko ndinoka kugeithiriria ago no nyende tukaria no upana horo liko tondu andu aingi maragio ni maundu matoi naigua riu ni ngeraga kwamukira miano ni kuri miano na miano ni kanyamu karaigua ago ni marathuco kingirigiri botho icio nicio cietagwo miano tondu kuma ndahonoka ni marete miano na magoka na makareranga micina na mundu agetigira guka kwa ngai naigua warega gutungatira ngai uri wa Israeli ngai o mutheru witu ugutungatira ngai cingi na nikio ona bururi ni ugayukanite to kuri athuri uragwa ni athuri mareta kiama giki no marauga ona ni mathucaga mbogo yes mbogo icio waciarwo nacio ri nigetha tucoke haria no waguruka we form au ni ugucoke hanini ri cirutagwo ni kindu kingioyo kiigwo ha ni tunyamu twoyagwo nacio yago cigagwo ku gutire undu ndo icikanagirio na thigira ona iteagwo na nikio yo uga kuria tiri wa thigira wakwa ateirwo ri uthio icio yo arute magongona make ndiciragia nda kwarahura maroho mau otherwise ni hari handu cigagwo nigetha warahurirwo andu aria ni cia ona ciateo ni ciathira guku ni mundu mugo mbogo ici aciarwo nacio tucige handu nigetha tukamwarahura no yo mamuri gwiciri ndari raini iyo yatete nyamu iriko yatete ona gutire mundu ukimenya gundu uyu ni wacoka wikike we form 2 na no waguruka ndaguruka ni ndoka muni kwarehe mundu mugo ni auga no nginya ndutiro magongona nigetha ngunurwo go ni ndaguruka ni ndehera muci thiku mugwanja njikagira ngonia ndigithaka na ndia ni ithanga ni moi kamwana ka jeni to ndaja kuhunjia maugaga kamwana ka jeni kaguruka ibangia nyine ndagia ni thiku ya mugwanja ni ndariyo na mwambo thii ngahonoke ngithina ngihonoka wiki ya gatatu nigo ndajie kuhunjia ni wiki ya kaigana sande ya mbere ngihonoka ya kere ngibatithio ya gatatu nigo ndajie kuhunjia kanitha wa Idi wa Mwanya Mbogo na ngihunjia riu au ndirahunjia ri moiga gaca kamwana gakaje ni karagurukire ni bangira nyina endagia no we igwe ni regwa we sawa ni ndakiwe ndi sawa tondu riu ni ngeumire na rwimbo rwa ndasi ndathia ndaina ndasi muno tene twaina ndasi kaigwa kwa ngani ni kwa kona ndasi mukaingira na kingori ni ndaina ndasi muno ko nyimbo ciothe cia ndasi cia remo no riria ndahonokire ikirevival cia ndasi kiuma iuka cia ngai nike umye kirima-ini nyinite ngatho ici ndaituma mwathi ngathie nyinite andu othe me mugunda makarugama ndoa cia manene ngai mau ndathi kahua-ini raini ino ndanyita andu ndathi kahua-ini kaguru coffee na ugu kakuzi andu ni ma no nginya rimenya ndiku tondu ndara raini uguo himwathani wakwa njakane ni ngoina kuguothe nyona nja baba ciukie kundora uria ndiraina no ti ni kwenda ni kiheo gya kwao kiruta we gituthuka ikiruta wira
Eni. Nduguthoma ringi. Ndigũthoma rĩngĩ niĩ ndakinye form 2. I'm a form 2 liver, but I can speak a little English. Yeah. A good English. A good English. All right. Aha. Ugucoka muture wikarete riu ni kamuhunjia ka form 2 ni kenderea ku. Ni twauma hau ni twaingatwo kanitha kuria twari ni twanja guthioma ni turathioma tugathiomora ni twero ku gutiende karoho ni twaima. Ni twaima kanitha ku. Ihuririo nginya na roho. Ni. Ndiakiro gabuti 10. Ni twathi kanitha twaiga andu turi andu atatu. Twaromererio marwa twero kanitha ucio mwaiga ko mutigawite ritwa ria gukumoima. Ngai agitweretwa tukitwa mutheru Israeli. Twahunjie. Twahunjia na hĩndĩ tukariga no twahunjia tutari na atumia uri mwana munini kama mwana kanitha twahunjia tutari na atumia mwanake one akinya andu akiamorania kanitha ni ngĩtigwo gũkũ mũciĩ na andu atano Ngai akĩnja andu gathi kũndũ rĩu kũu ndatigirwo kũu nĩ Ngai okire kũnyambarĩria na kũu nĩ kuo ngũka ngoro nĩ mũkũrinwo anjĩre ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtwara na ũthamaki ũyũ ũtarĩ na kĩremba hau no ngohera na kĩremba mũtwe niĩ aya na hau no wajenda kunengera mieri 6 wethe mutumia tondu mburi ndiri hindi yo ndai na iritu igana kanitha aige ni ndekagira kanju na ndathia na kamuthegi na atutumia ndamo haita mbasi ya white koguo ni ona riri ule wale kou kwa ina riri muthaka koguo ari mukurino gikurino kiria kia riu ndacoka ndoka ke Israeli na nikurimekiraga ndari mukurino riu ucio agiuka akinjoha kiremba na akinjira no nginya hikanie ni hau no ndahikaniria riu ndaikania niguo ndoima kuria kundu gugwitwo Ithanga ndio ndina makanitha makwa mana ikurire na kanitha metithi ona andu a metithi ni manjui ndina kanitha kiratina ndina kanitha kirathani ndina kanitha kare kirima-ini gia Kinyangi mathembere na hau na igwa riu hau ni ndoima na kuu tondu ndaikania muture ni warituka mami ni waheaga irio ningi kahua ni kamunyo guku kakuzi na twathia kuruta wira kuu riu ndoima hau ni ndathi na guku mundoro kwa mama ni ndathi ndahunjia muno na ndaigura makanitha kwa mama riu rugongo na guku mama hindi aruta wira mundoro kundu itawa Theta Tea Factory kuna ndathi ndambiriria wira wa Ngai kuria wathi ugatuthura githima kuria ndathi ngatuthura githima to ikuru ndu gukwira kiria Ngai ekirite thiini waku gutire mundu kikatia kanitha wa mbere ndaiguri ndabata rugongo ndaiguri andu etao Ceke-ini ngiuma Ceke-ini ngithii ngĩingũra Mĩiri ngiuma Mĩiri ngĩikũrũka Gatundu nduthi-inĩ na hau rugongo ngiuma hau ngĩũka ngĩhingũra Kĩganjo twĩ hamwe kanitha ũgĩkũrire kanitha nĩ ũkũrire no ĩkũrĩ thĩna ũmwe ndio ndaigua nĩkĩ nĩ mũkũrino kũu wĩna andũ 50 kanitha ũcio wĩna andũ 50 ũmenya na kanitha cigana kũu thĩinĩ mũrĩ kanitha icio kuri ule roho wa mawe ni onio kwina kiria kwina ule wina roho wako atura kwina uregenyuki wa uregenyuki no ari atura ngiuma ku ngithie Kaguĩ riu ndamwe mundoro ndamire tu the year 2008 ngiringa mwena wa Kaguĩ nako ngĩhingũra kanitha handũ etagwo Mũcenga ngiuma Mũcenga ngĩthiĩ ngĩhingũra Kĩmende ngiuma Magina ngĩikũka Kambũrũ ngĩhingũra handũ etagwo Rũng'ũrĩ ngiuma Rũng'ũrĩ ngĩikũrũka Matathia na kũrĩa kũratuĩkĩte twĩ hamwe tondũ niĩ harĩa ndathiĩ ndĩ bĩba ĩmwe harĩa ndathiĩ ndahorota ũguo ona kanitha no nyambie ndĩ wiki ngoka na ndarama ngahũra heũka mũndũ ũmwe tu aringĩrwo kĩama o ta mũtumia ũrĩa wathire nguga ũkaimwo nĩ mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe mũndũ ũcio ndamwĩra maũndũ make mothe nĩ ekũnũmĩrĩra tondu andu ni mendete kwirwo maundu maria meho na maria maramagia tondu andu magiikire ni kuri mundu utoe ni aciaritwo na yundu iriku riu ona tiga ndagire no menyo ucio ri ingiriku ngire mundu mugoma wi handu no riu Ngai ndendaga nduike mundu mwe no uyu endaga nduke mutungatiri wake ndi mutungatagire eni no uratungata ngata gutwarate utungata ni kundwara no ni kuri irima na mikuruko iria ikoraga mundu tondu ndio no ni ndauma na ku ni ndathie ku riu ndi ku niguo ndariirio horo wa ngiro ni ndahe itura ria Mwiki kio ndahe itura ria Mwiki ngio ndathi Mwiki atia na ndio undu njui weko wi mundoro ndio weko ndio ndi Kaguĩ ni ndahe itura ria Mwiki ngio ni Mwiki ngwambiriria ku
ngai no ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe tu na mbere ndĩhairwo nĩ casting yakwa na ndĩna mwana mũrũaru no nyende ũhoere mwana ũcio ngĩũka ngĩkora kĩmwana nĩ kũgũrũka kĩgũrũkĩte mwĩki na andũ etagwo na hau garage kĩmwana nĩ kũgũrũka kĩgũrũkĩte ngĩũka tũkĩhoya kĩmwana gĩka atĩa gĩkĩhona kĩmwana kĩahona hau nĩho ndahotire gũthama Kagui ngĩũka ngenja gũikara Gĩthũrai Majengo ndoka Majengo na ngai ndakomaga na ndũkamake nĩ harĩa ũraikara ndũkamake nĩ harĩa nĩ kũrĩ ngai ũkaga kũrĩhanĩria nĩona my daughter ũrĩa ũrekire form 4 last year ahingũrire thukuru hau Gĩthũrai hau Majengo na ngai ndamakaga kũrĩa ũraikara na no ũgerere mathĩna-inĩ nĩgetha mathĩna maya magatuĩka ma kũmĩrĩria mũndũ ũngĩ niĩ ngĩgerera mathĩna mau ngiuma Majengo kanyũmba karĩ ka maturamu ka 1,100 ngĩthia 3,500 ngiumeyo ngai akĩnyambararia ngĩona ndathiĩ self wĩna family but na family mwana wa mbere ndaciarĩra Mũndoro 205 ũcio ũngĩ ndaciarĩra Majengo 2011 aigua ngai agĩũka akĩnyambararia rĩu harĩa ndathire nderire Mwathani rĩu haha ngoima ngĩthiĩ gwakwa na ihũa rĩrĩa oya tamaga mwana wa ithetũ nĩrĩkinyaga tondũ niĩ ndacokie kuma Majengo ngĩthiĩ gwakwa kũrĩa nyumĩrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma Majengo na rĩu ngai no akũrute from nothing to something ĩkotongire ogacagaca-inĩ ici gacaca-inĩ ĩno nĩngũtonga nĩngũtonga no nĩngũcoka njemanie na nditingĩ igũtũma ndĩrire gũciarwo nditigũtũma ndĩrie kĩ ndĩrie gũciarwo na itanatonga nĩ kũrĩ challenges tondũ ndĩkũhingũrwo nyũmba maita merĩ tondũ nyũmba nĩ ciaheo kĩatĩka ma agent auga deadline mweri 10 na we ũrutawĩra njũa karĩ ũgĩka atĩa ũhingĩrwo nyũmba nĩ kũhingwo kĩhingo rĩa mbere kĩhingo rĩa mbere ngĩtua mũrango yahingio ndĩkwa Clayworks ngĩhoya tumia kĩũria thimũ akĩnjia nyũmba nĩ yahingwo ndatumia mũrũ brother ake kĩmwe atathiĩ ũtue mũrango ũcio tatue mũrango mwene nyũmba njĩrire haya Emmanuel nyũmba ici tutiakirie nawe Emmanuel tutiakie nyũmba ici na ndahingo gatua kimano wega rita rĩa kerĩ akĩhinga mweri ũcio warũmĩrĩire ahingire February and March akĩhinga ndari oro wa 2016 rĩu akĩhinga rita rĩa kerĩ ahinga gĩoka rĩu anjĩire ngũka gũcinĩra mũrango ũcio ngĩmwĩra ũgũcinĩra na nĩ njinũrũre tondũ indo ciakwa ti mabuku tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũrĩhĩte kũndũ gũkũ ikarĩte mĩaka 5 ndũĩ warega na mbia ciake hĩndĩ ĩyo ũragerera magerio maingĩ nĩguo ngai ũkaga gũkũririka hĩndĩ ĩyo noguo ngai ũkaringĩra mũndũ kĩama mũndũ ũcio andera mbia kamuma kĩmanjĩka kĩega handũ kũhota gũthiĩ no ũgũre na wakerĩ no ũthiĩ na ngari ĩrĩa niĩ ndathiaga na Toyota Rush Toyota Rush na ngĩgũra mũtumia Vix nĩ mbegũ yahandirwo nĩ nacienda nĩ ngũkuonia mbica icio ndĩ nacio haha ni harĩa mũndũ watambũra ĩno nĩ ndungata nĩwe ona ũngĩmenwo rĩ ndũngĩmenwo nĩ andũ othe nĩ kũrĩ no wonwo nĩ andũ 10,000 ngai atonye thĩinĩ wa mũndũ ũrĩkũ no harĩ mũndũ ũngĩona ĩno nĩ ndungata ya ngai kana rĩrĩo nĩ ngai mũrathime irathimo ciũkaga atĩrĩrĩ mwana witũ ũngĩũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rĩngĩ ũrenda mwana ndũrĩ no ndinagua ndũrĩ for example tuge rĩngĩ ũrenda mwana na ndũrĩ ũthiĩte mathibitarĩ ũkaga naigua ũke kwĩ mũtungatĩri agũthaithanĩre ngai na kwĩre mwaka ũkĩte itha ta rĩrĩ ũgakorwo na mwana ithe ndakwĩra ũndũ ũcio ũngĩhinga rĩ nĩkĩ ũngĩka nĩ ũthiĩ gũcokia ngatho no andũ aingĩ matiũĩ gũcokia ngatho aca mũndũ ũyũ ahona nĩ ahona airĩtu andũ arĩa marĩ 10 mahonio rĩ mũndũ mũno wathire gũcokia ngatho nake akĩrothiĩ kuona gwaku nĩ weka atĩ aya angĩ nĩ macokia gũcokia nĩ mũrimũ wao gũcokia ngatho nĩ wega mũno mbere ya ngai rĩu mũndũ ũcio agĩũka tũkĩhoya nake akĩingĩrwo kĩama agĩũka gũcokia ngatho nĩ acokie ngatho yarĩ njega na nĩyo tũmanjika rĩo nĩyo tũmanjika rĩo atĩa kĩmanjika gĩkĩ wathire ũkĩgũra handũ niĩ ndathi ndagũra handũ na ngĩaka gwakwa na wĩndĩ ndagũra handũ na ngĩaka gwakwa rĩ na ngai akĩnjia ngũrĩra handũ njakĩre kĩgongona ndiagĩthire ngĩgũra handũ ona kĩmanjika gĩkĩ andũ ndagũra plot ya milioni 4 ya kanitha na ndaka kanitha mũthaka mũno
kanitha kirorerwo na kanitha wagiginya no tondu kanitha ni ndaheaga andu kinya mitu kanitha ndaheanaga mitu nie na maguta na micere ni ungiokie kanitha no kinya ungiaririo kiinuka I have money andu amwe ikihunguro ni mo kanitha ucio hari wari hari reri-ini nwaigua no nake shaitani ndakenaga ni ugaciru mwana witu shaitani eki wira-ini riu gitirifu-ini giki ndahunjia muno ni ndonaga andu muthenya wa Thursday ni wari wabici yako muka mwaikara ku kanitha ni ndi wabici mukaneona bani secretary riu murikagira omwe omwe niguo kire daimono igire ndiciite daimono tondu cio cingiritie haha ni mwana itu ndingirathie maguru wokiitwe igana merumbite nguo ndune rendi ino na iratu ciari ndune na njuire ciao ciari ndune mayukirite mawifu maya matune twi hamwe ciriro boka makingira wabici gwakwa makinjira ni utunyaririte muno kuma woka kihunguro tutika accident ya twekaga guku na ne makihunguro kwa turaga accident tutiekaga ndio utuye mundu jowe no tondu moka ta moko tungatirire na imekora mutungatiri moka mehananitie ayo kana makingira makinjuria niki ndio twokato ni utunyaririte muno na munyarira naki kuma wokire guku uturite utunyirite na tutika accident ya twekaga ithwe tuli Illuminati na no ujiunge na ithwe kana tukunine ngimena nie ndinginya miranka ingi njuri ngai munene wa ita hau ni majiri urete atondu wina indo na urete atondu na kanitha muthaka marari uguo mahurithanie moko makidisapia makiumire mwango-ini awakutokea kwa mulango undu wekekire yes ndio mutho ucio ndioni andu ringi ni no kuhanda njie kuhoya ndo 2018 maundu ma mekuo maundu ma mekuo na Melin mathie nduithi kurora kana magera ku guti kono magera guti ndukimona no wamenyire ai ndukumona iciuma ngoma twikinya 2018 December mweri wa 11 niho ndarairwo marwa masira ndendeio riera ndendeio ki riera niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ndiĩ ndathi cira-inĩ gũcira no ndathire cira-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩgongona nĩ ndathi cira-inĩ ndaja gũcira cira ũcio within 1 year wandeire 800 na ndũkanende wĩna title deed ni kana nĩ certificate ndĩna title no mathire kũrĩa meheria maruta green card no ra claim that nĩ kwĩna andũ moka maja kuga boni yao ni moka na maja ukrem ogwekate kwanza ri marwa ma mokite ma mbere mokite magwite Daniel 7 days to vacate ni mwage kashira riu cia toto no nginya we defend ndagurire no nginya we defend ino niyo title yako ucio ni cira ri icira woka twacira ndathina cira ti mwega cira ona koindo cira ucio ni ngahotwo bia ici ndatigarĩtie rĩ ingĩathire ngethe handũ hangĩ ngũre na njake kanitha no ndakinya andũ ngĩhotwo ũguo ndahotirwo na ngĩoya moko na igũrũ ĩwe ndio ndĩciria-inĩ mbia ciathira nĩho ngũthiĩ njoe rũni na ngari yakwa na ndaneirwo mbia nini mũno 300,000 ngari yarĩ ya 1.5 ndĩ ndoya tũbia tũnini atĩ nĩ ngũcokia na ndahotete kũrĩa tondũ ndarĩrĩte 100 rĩa 80 ngari yakwa Toyota Rush yatahirwo ni undu wa ngiri thire wa ngiri 120 no riu ya mokite maciarithagia bio muthenya na tu microfinance tu tutengagira tigai gucoka utengera ku ni tuthinĩtie andũ aingĩ niĩ ndathinire tondũ nĩ ngoretwo na shota icio mũndũ roya mbeca cia gũciarithia okay ona gũtuĩka nĩ thĩna gũtũma nĩ thĩna ũtũmaga ũthiĩ kũu no rĩu hena mbia iraciara ũrĩa gũtarĩ niĩ ngari yakwa yoirwo njagwa haha Gĩthũrai ngĩgũrĩrwo thimũ ngĩkinya Kahũa Emmanuel niwe uko na hiyo gari ndio sisi ni optionia kanitha no wathira no wahotwo nĩ cira ndio cira ũrĩa riko kanitha no watharari nĩ ũtharirio ndio cira wĩ riko tondũ ngari yatahwo 2019 mweri wa 11 mweri 27
kanitha gucoka momoro 2020 ko maundu mamaroka kaka mokite hamwe kanitha gucoka momoro 2020 February mweri 14 tondu January mweri 14 igo twathie judgment ya muico kanitha atuika go and remove that structure how ndaroga miri igotine ngiwa kanitha wanga it structure nikio nikigongo na kiamure hamwe kanitha ni wake momo ngari ni ataho kanitha ni wa momoro mwana akwa ndio ndio ara join form 1 my daughter aiywa covid ni yoka ngari eno ngi ndathi de accident na Naikuru ndathi na koma for 2 weeks muna nderago mudagitari mauga no njukire ngiaragia no kwete kwaria kana ndete memory no ndokeire ndi sawa no tengeretio ni maundu maundu ni mona ko maundu ni mona hau ni ndakori ni mutungati umwe ndarikia guma thibitari ukakijira Jesu ni wakwirire kanitha weti wakwirire kanitha andu acio marekere no tigane nao na ngitikira na muturi ugithi na mbere hau ni ndatonya riu kwendia migunda hau ni ndatonya kwendia migunda kwendia migunda na manyumba na makari ndaigwa mundu urenda kari ngathie ngaburuka na kou ngoka ndona gwakwa 5,000 ri ngaiganira naigwa no ndiratekire inda inene muno tondu kuma 2019 ri nginya span ya 2024 icio yo nimekagia na 2019 2018 2019 2020 21 22 23 24 miaka mugwanja ngikahota kwaria rugano ruru no ria ndirarwarithie ngoro yakwa ni rahonire ngoro yakwa ire katia na ndaigwa riu breathe in breathe out no hote ringi gwaka kigongona na riu niguo ndiraigura kigongona ha Githurai riu ndiraigura Githurai ndumitwo Githurai na Gitengera na ningũhingũra ningũhunjia ngoma ciende na iciae kwenda no nguhu lazima itaendelea na injili ndio kogo no iciragiria andu aria hihi matumitwo agent mamute nako nio makiri atume tuge mari atume tondu ngoma ndendaga wira wa Ngai ukirugama ngoma ndendaga wira wa Ngai uikatia ona ri ndatrendi muno ri ni wona bado ndoka ndahenio hanini muno ukawakti na hiki ukawakti na ki wakire wira ukawakti na hiki singi job naigwa no nona aria mangiangorire itira ni mona ndati kundu kungiri mecirio tandu ona ungiona nani ndacokire thutha na no wega no wira na wi ndiratire ringi eni no kumeta imete wene ataru ndiratire na ndo comedian dinegi hiyo muroreri ndenda twambe twikire ka break kanini tunywe mai turacokereria hinda ritari kuraya karoho mitambo-ini umereria ni ukorekia rugendo umereria ni ukuhotana utigairie ohanini gokie wionere maundu mega umereria ni ukorekia rugendo umereria ni ukuhotana utigairie ohanini gokie wionere maundu muroreri wa Umiriria Show ni twacokereria na tugakuria na njira gitio muno aikondu subscribe ite ni ukoretwo kiona ngano citu ekoguo share ngano citu wetagwo Kiario share kwi murata waku mwira subscribe mwira twina horo mwega na angikorwo he mugeni ungenda tukurehere thini wa Umiriria Show twandikire comment section-ini na ni ukumuona haha na wa subscribe ukahutia gakengere nigetha ugakorwo wi notified ati ni tuoka twina rugano rwitu na Bishop Emmanuel ekio turenderea na rugano aiga ni comedian na ni actaga na riu hau niho turi hethere mamura actete ya mbere twatina ni athi uri rathire riu turoya na tureciria ta arume turona haha ri arume ngiri maroragana muno gakorwo ndi nawe wa ndakuona na mundu rume ongiri ngoka geka atia kaigwa wiru ngakuraga riu ithuĩ turatina mundu rume ucio ndauga riu we mutumia wakwa nake ucio bado no mutumia tondu riu atumia ingi mareka ndaraiganira na mundu rume omwe ekuri u aenda kumatukania arume amamenya nari arume makaga ugi makoraga hau ndona tucambia
ndina musambia ni ndirare fact ira kuri bururi no wega atumia mwiri ega no ni kuri angi maciaritwo na mbegu yo kana maikiriyo roho cio ni kuri angi maikiriyo roho riku toko ni arume maregete responsibility wira ni wituma tafadhali na mutige ukuithia arume wira muothe mundu rube ni woriri ha nyumba irio yari yo ku niwe school fees nguo murehumba weri na mweyo tuteithania niki turateithania no wikara ndigukiuga ngeheo asa yake hikire asa ona waiko na witume wira no igwa riu turati na ria turokie turamenya to turacemanirie kuu na mundu rume uyu ni ari ha nyumba ndi ha nyumba turacemania riu turi arume tutinarwa turetanirie namba twena we tucemania nao turacemania toiga tugwika atia kite ndagurite nyumba yo ndirathi kugua mundu rume TV ya gutaku turatura muiki uriku nigetha mamenye ti wega na warume ara maroraga ari angi tondu wakora muiki ucio ti waku utige kumura koguo ni kwakti gwakwa ri ndirona Ngai ni arahuthira na rate nene muno tondu ni guthomithia andu we ni uraikara kaigwa mundu rume ngania ni okorio kwangania ni oragwo mundu rume ti we muru tondu mutumia wa mwiri ukugutie mundu aroe matige kuragana we tiga mundu ucio mutakiciaranirio ona tiga kuraga muiki ucio ona muiki ndutigane nake uramuraga niki so ni twenda ni kwelimisha andu kiujo ni kia maundu maingi aini ni mainaga makahunjia naigwa andu aya meka comedy ni mekaga makaelimisha andu muhunjia ni ahunjagia ona ngirora atungati mega tu Kenya managerera nginya kugwa kwa act ukona mekirite makuo no nyindie kira makuo direct ndi uguo no ri bari ndigucenjia ni ritwa riakwa to direct ona Emmanuel ni ngucenjia ndirite kiritwa kingi no ngikora ni yakwa active mutungatiri na ndwekira no wega mundu macio ni mareko mundu mu makirikuo ijaza na koguo riu ri mundu ihara wonete trend that is acting no ni kwa acting mwana itu tondu riu ri kanitha ni wa momorwo niguoi ningi no ko kanitha-ini Ngai ni andu managira tondu mundu uri utawe akigoko na wa hekalu agini kuri ya hekalu Ngai ni atumanaga kona mutungati ni ara ucunje riu tondu ndikota ni amomoro gwika atia no ngia nditume ndina mutumia na ciana na irenda guthoma mutumia ni arenda kuria ugwika atia riu uguthi na wira uria woime ni ona twina no igwenda uri wajiro we henda kia kirete kahana na ndengere to no koretwo kiendia no koretwo kiendia migunda na ti migunda ria irendio riera no ni ndenda iyo riera na makwenderio riera kwiruo ni legit migunda yakwa ni mega tondu ni uka twaragie nawe kia iki gia kurendia bia cigana ndirendia 1.3 koguo uingire mundu wa 1.4 ni ukunyitira igana riu niu ni thie tukioneo bia we ciakwa ni urihe koguo na broka timo ici tondu ari hakia kanwa gaku ri niko we kuhotania mundu uria urokaika atia wire mwene ni ukoregere hana ukaregere ha ni ndaona kia guona ari ndira thina uki we ni wende yo mugunda mwega ni ugwaka no ri andu ni magurite riera muno ita gukwenderio riera oko kwenderio mugunda na ndoi background ya mugunda ucio hau niho gatumire nginya ona ningiruo wakati no nyumagare na thie ngona mugunda uyu ni urendio ngaugurumira ngona mugunda uyu ni mwega koguo no kiuria mugunda ri ngakwira asa ukaha ni ukugura kia kiki tondu na ni kura ndenderio ikoro nginya kuria njikara njakite ndenderio riera kungiri atia ni kuria ndakire ndina miaka 8 riu ndina miaka 8 kuria ndakire murera na Ngai no mwega naigwa kiu nigetha njuke kwendia migunda ndokire kwendia ni ruo rwakuona andu aya ure mareka ni ndoima migunda-ini nie wanjia ni wendaga kari no ngwetha kuria gekuoneka ona konekera Mombatha no tuthi Mombatha na tugure ngari ni undihe bia cia broker na kuria Mombatha ni ngurihwo kumuthia kugura ngari ona ithu turihago ku watwara customer muturire tukoretwo wi muhuthu you have to struggle no tondu mundu rume ni erirwa riria cia thithino ri mundu rume we hau witume wira ti ukagira rucini ugathi guikara ndee kambi hwaini ukaikuria mkago niki kurario mundu rume erirwa riria cia thithino we mwana ume toka na ngiko ni wonaga wari mundu ni andika wabici na kagwa riu ni ndari wabici nene muno tamaririe ni ndari wabici nene mwana witu na thina muingi muno ukona okitiwe kana ni wonete uguo tugigithukaga na ithuiri arume ni marenda ukona mwanake ni munini muno arenda kunyitithania na mutumia wa 50 years wina tupesa
ukaigua atiri mundurumi uyu munini wa miaka 30 ri kana 28 ri katange tumagie na indo ciake riu thina ora wiho ando hakuhuthirwo ni mutumia we na indo noguo niguo marenda riu thina ora wiho Biblia niyo yugite Biblia niyo yugite ndukanagurie nyukwa nguo mwana wa miaka 28 athi na mutumia miaka 50 ri matarake maka aigua ucio ni nyukwa na kugwatwo ni kirumi niwe kugwatwo ni kirumi niwe wathii kwi mami wanyu nigetha akune mbia mareto suga ke suga wereva na masuga daddy mugathi wona hii mareto benten riu ni aya to mena tu no aigua we ni wagwatwo ni kirumi na ruciaro rwaku rurumitwo kuma ndiriko na riu mutumia ndai guciarira ni ukenda guciara baba wanyu na mami wanyu kama ciarira ku we ni uratuma rurire ruhuke akiwa uroja rurire ruhukira ku ina thate mugaikara na mutumia like 10 years kana 5 years you have wasted your life of which miaka eno 10 niona hena mwanake mandirateithirie muno mwanake ucio arandikitwo wira handu mwanake ucio akinya handu arafutwo araja kuingagirwo nyumba arokarona na mutumia mwega mutumia na nuthu araja na mutumia na mutumia ni rikare ya mami mutumia ucio rema aigirie mwanake aigira ngari na mutumia ucio arogaminie ngari gwake mwanake kimwira acadie maundu mandi kwenda mwanake kimwira tuthi thibitari mathimwo mutumia ni murwaru mwanake tiro thutha ni ndagitari kiroro nwambitie rugendo no we waca ndukambia ni murwaru amwirire nawe ngukunyarira ni wandega na no ngukunyarira mwanake ucio ni warika na mwari no ni wanenda kunyarira kamwana kariko karware kamwana kau karwarari ye ukakoraria maendota rurire ni rahuka ni wona ni tondu wake kwaga kunoga nduthimira mutengo nduthiare we uthi ona ndakena muno ni muhiru ndakona akiendia mianga ena kameko aigite hau na mianga ikirite ndo riu aroka akarindira andu mwanga magutaini kicere kimwe ni kibao mutu ucio ni atumite wira ni onye mwanake urororia muthuri urororia matumbi diamoni akiandivatizo bypass muthenya umwe ni arathukuma 2,200 5,000 wira ni uri otetumite tiga gwikara nyumba wewe gutire wira ni ona ingikara nyumba ngoro mecia makwa makiruta wira ona ngithi kwa act ni ndiraruta wira tondu ndingithi kuruta wira akira ndiract muhe mbia no na ngikondact gwa kuhe mbia ni tondu ki no ngia muturi othi na mbere ona kuvutwo wira tiko mwisho ni kanitha ya momoro tiko mwisho ni kwanza ndewe ndina hinyo ngitora wale na Samson ikoro agikariro kanitha ndukwa na by the way tulisemania na December guka kudawiwa madam uria Pastor Mary tugisemania na ndari na maundu maingi muno no hinya wa Ngai wi thiini wakwa kirathimo kia Jacob ri gitiari mahiu-ini ma Ravani kiari thiini wake na niho arathimitwo ni Ngai thiini wakwa na nikuthi na mbere kumomora mothamaki ma manduma riu ndirajie guthi Facebook na TikTok live nigetha ti nitenda ukinya mioyo ya andu aingi tondu andu aya ni mathire muno toto nginyo no korona na kanitha handu not a must no hujie Facebook no hujie TikTok no hujie andu aingi no hujie andu aingi na makuigue haya no akuigua ndui mundu tari wako wetu wakuigua ona ngimwika atia ona ngimurugira nyongoti wakuigua ni kuri andu maciarirwo magaconorithio muthenya wa uru nigo Biblia yoiga na wewe hau no korwo waciairwo gaconorithio muthenya ucio niko turaga urwa na hujia tondu hujia ni ahure ona makihuraga ni ahure marumetio na ndi mararumirio ma riu ni kuri ndu gukwira ni kuri mundu witite na ni kuri mundu etirwo ni Ngai na ni kuri mundu agwitwo ni andu riu mundu amenye witano wake ni uriku aikono wewe etire ri no we kwita ucoke na thutha aikono andu makurehete pulpit ri no me ucokia na thutha naigua no angiko ni Ngai wa witite ri ona bara ciuke ri bara no gutorania tondu ni bara iri ngereire koroni ni ndeitite oma nikire ndathira no tondu ni Ngai wanjetire ni ndamenya ndatorania mundu amenya gate ni muite riu ni wamenya riu ni athie ndithie jakwa ndamenyire hindi iyo ndamenya hindi iyo ni na kindu thiini wakwa na kindu kiu gitikeo kirutithia wira yes iyo nake utakoragwo muite ri acirika mangimenya ati muite okay
mundu utari mwite ri andu aingi tondu he mutungatiri ni ubatie kumenya ni ngukwira ni ubatie kumenya ni ngukwira umuthi acirika no mamenye ndu ni ndiracaria ndire mwite no ya marathi makagira mahinya nigetha kanitha uihure na maringe ciama no ndeigue kwina coaching ire kirothika mundu arathi akochi andu amerage ati ni arahonania cancer ni areka ate no ni mundu coachitwo riu mundu ucio kiria ukuhanda nikio kagetha mwana itu thiini wa mandiko me Filipi marua kiria ukuhanda nikio kagetha muthenya wo muthi wahanda bebe ndugete ukanagetha ngwaci uka raigwa wahandire wi wiki no ukigetha nitukamenya riu rindi maragetha nini mareka atia maragetha mahandire mariki makienja mambie na ka section kandu eri no gutire thiri thino gutire thiri thiriko gutire thiri thino kiria giothe okumbeka hakaumira mundu umwe tumenye kiria wina ni wonire uri ungi nake arokire Kenya arathi kuona huko ni anamenyire ati autacia macia mahenie kaga atia because of what kiria ukuhanda nikio kagetha okay na ndugithi hanene koguo ri tukumamenya naki na kiria mahandire ni makage na nende maragetha haya ni kuri ungi urugama kuhunjia andu magacunga ucio ni wehitire tondu if you are roho wa Ngai ni uragutongoria ndubati kurugama kuhunjia andu macunge no ngia mutwarane na mwana ndio kana ni rona YouTube yakwa ni kwa mundu kana wewe witite kana etito ni Ngai ni wonaga yes so tikwihurira marefe no ni ihinda rikinyite tumenye ma no menye mutungatiri waku mama no uria mwite ri no tona washirika ri ni mai mwari wa ithe tukoro muthindeo koro ndio ni ndetikirie kuingira uthamaki-ini ucio no koro ingirathi na chopa makwirire utujoini kunine ni makia kininire ngari ithi matiathire nacio tijo ndura na sabi muko tondu ni ngari yakwa no ndimionaga no matikunine ni ndithire two uko sawa kigongona nikio mamumorire no matiamumorie kiria Ngai ekirite thiini wakwa na kiria Ngai ekirite thiini waku gutie mundu ngiuka kumomora ona mangithitana moko meke ate gutie mundu ngiuka kumomora yes netuthiete wega gwicire turatakwo every area yes we have to attack because those things are going ni ndio mwendute ndo nakuna ndio mwendeta komereria mundu ya yes na we hoki ugatire ni kuri Ngai urutaga wira ni kuri Ngai uringaga ciama ni kuri Ngai uhuthagira mundu na wewe muiga tugikora madamu ya roho-ini kuri enda kwiikia umuthi ndiramuonia so ingi ndirakena na ndiragoca Ngai wa matu-ini ti hinya wa Emmanuel ni hinya wa Ngai ti hinya wakwa ni hinya wa Ngai ni hinya wa Ngai ona wahonania ti hinya waku ni hinya wa Ngai na kiu ni kiheo riu nginya riu ni hinya wao ni kuri hinya magirirwo riu ati ni no ni tukinyite hau ni maraimira miriro na ni mareka maundu manene muno no Biblia yoiga ihinda ria marigirire ria kinya ni ukagia anabii aingi amathara no mukamamenya na maciaro mao mukamanya rike na maciaro mao ukona nie ndi mucirika ri ndiramenya nikitwagira tumatwarie ndeto icio ticio tu matwarie no riu ri reke ciuke ukona atiriri nie ndi mucirika uhusiano wakwa na Ngai ri ndirauvario muno tore ingikorwo twi hakuhi na mutungatiri kwanza niona ni thuire muno mucirika urajita dadi to mucirika urawita dadi ni aoka na ngoma muthenya wa mithenya ni aoka na ki ni aoka na ngoma ndi mundoro he mutumia woka nyumba tito tutiari na mwana mutumia woka nyumba ona tugithaka na mutumia wako ari turi o wendo-ini courtship-ini anjitaga dadi ai mutumia ingitie miaka we ona tugithaka ri ngona ni arakara ni uma ni athie ndiamanya arakara niki naigua no muthenya umwe ni andwikire ngoma na nikio atumwa mwathani matumi mathi eri kweri muthenya madirikana ndathi ya ngwataniro ri ngigera gwake ndimwita tuthi ngwatane ngikora ni ndimwe macani-ini akija mutungatiri ngira honyo karia ngigera nyumba nyoke no nyumba ya hingirwo aya akinjira ungi akuhingia uria ndirenda no nguga mbu kire atia Ngai ni arutire tereke-ini kiu Ngai ni arutire agigika bituko guo na tarure yone ndari na thina okay
nikyo ndakwenda tukagira maundu maingi turia tungatiri no ne ndahotire kuhonoka na ngiuma giterenge-ini na ngiuma takethi kahinda riu aria ndathire kahinda ndaikurukirio ngiambatira andu etao Kagunyi nginya murima uria autie kiremba akikihurithia thi auma na kiremba autie kiremba akikihurithia thi no ni ekubangite no ta na tiwo wa mbere tondu ungirora mundu etwo Yusufu Ratigira igoti. Atiga kagoti akarutithio wa igatiga. Ni Joseph Githungu. Yes. Giko githeti Yusufu. Eni. Auta kagoti agati. No ndengedia urigithathi wake. No igwa ndekohitiria Ngai wake. No ni kwagite gukinyite handu andu makagathi na Ngai. Mundu ndari undu atangika. Hiyo roci ndaramaka. Ona kuya muthuri wene kuya mutumia wene. Ndari undu arama. Tukamamenya na ciiko ciao ida nirikinyite nigetha tumenye mba ibaikane bifu na bichi yaigwa tondu ti othe mamwitaga mwathani uyu magakinya thamaki-ini no ni aria mekaga uria Ngai endaga ni ndukanjire hunjie to no hunjie andigukite kuhunja ukite umenye rego nginya nitakuhunjia riu ndikogwenda gugotinia ngwire atiriri nitwikorwo na kihunjio nigetha tuhote gutaka maundu maya ma kanitha maya kona fifi wa shirika ni magire kumenya ona kuria mari no matingimenya ni decide direnda atiriri pastor wito akani recognize me akona ni no kona andu ni marahura na haha cycle ino ati ndakonde hakuhi ni marahura na atiriri ni ndemo nguhireirie mutungate ni nguhireirie andu ni marahura na na kona haro nene nake mutungate ukona ino tio ni kira entertain mara entertain maundu maya because I've been in just the no wamenya oiru tiende wambiriria oiru kai mutungatiri atwikire ngai mutungati ni mwega mutungati mutungati ndani na thina yes no mutungati ndani na thina tondu o mararwa mari iki no menyo na mararwa matia honoku no ni kuri mundu thia kanitha na ti muhonoku sine ngondu ciaku no wamenya no ko ti muhonoku no ikuhonoka ni wika atia kuhonoka ni gwitigira Ngai na gwitigira meria na kuigua gathithi ugikuhiriria mauta mauto no makonine mau mamuthinjiri Ngai mau no makonine no riu tona nake amonirie ri very good weka wega ni ku na ndikio ndira wiere wi angiko sarakasi ni cio mukuigua ri ngoka na nginya comment ya ni ciothe ni kumurehera na nigetha muigue muthiko Ngai na mutige kwagana na mutige kai undu ya mureka I have kwenda riu urehe kindu kia kuaktira ma wi mutungatiri kana ni gwenda akti kindu ta kindu maundu ma nikirona makirumio na ndirario go ndimwana wa mutungatiri wi mwana mutungatiri yes hallelujah wi mwana mutungatiri ko wona thiini waku kuri ona utungatiri ko no kiwa ni marumio ni kuri kundu uthia ukarora kona ndio ku thiini kuri kundu uthia kona i mundu ni arumio no arumio no maundu pete tondu kuhurwo no uri hurwo he mundu ngirumio no mwone no kuhurwo no uri katia riu nya ngikondera hurwo ni ku actire seriously ku actitu wakati muhure ndo joy background yakwa ndo ikana ria ndira acti ni kwina andu maroka kwa Ngai no ni wanja ku wajuria ki turoranie ki seriously tu seven day tero podora yado andu marorania ki na thina mwene we angikoro ndurandire kandu aukenia ri woka comment ni kurumana niki unajibebea laana wewe kwa kirumi haria tondu kurumana mundu wetu Elisa arakara ni hi ndufa ya muyegitha kekatia ikirehe icio ni kuri mundu ukarakare tondu woka kurumana niki urarumana with no knowledge uyu mtu watana na yeye tondu ugiuka kurumana ri uga kwamba kumenya mundu amba kumenya mundu uyu ni ndamurumira uga kwamba gutwiria mundu ne ndio gutwira cira eni tondu ona ha ni kwakti urati na we bishop eni ti kuga ndungihunjiria andu ni uhunjagiria ndikihunjagia na kuja ndamuthomera mandiko kare gwakti direct kare tu no fadara muthomera ndo igire TikTok onyone kihunjia ndo YouTube onyone kihunjia ndo Facebook live onyone kihunjia twi hamwe ni hunjagia Facebook live na iwe ndakena ni mundu urankurire thimu ino ndakena ni urankurire thimu ino tondu ruga ri nyonaga muthenya aradorio wara na bishop ndiamuona arankurira thimu
Arawathima ja mutungate injiri thi na mbere. Na lazima injiri endelee. Ugo ni ukuhana mwana itu. Na ni mtake na ndikujeta. Ngerete muno to ni ndakumenya. Ndirakui na tukoretwo kiki. Ona kuma kiundu kiu riu gioka ndie kundu kungi ngoretwo ngithie. Ngwire nyambe ngire ura ndie so ngigwika. Ona ndo ni makumenya. Ni mamenya riu. Ni matura muragia atiri. Ona wamenyita umicie na kuguothe na nigetha mumenye mbabasi ucio weta mbabasi anga baba Alex baba Junior. Ile Junior itoi, Alex itoi, no ni kuaktirwo activera. Kasi ni kasi. Okay. Uganda yo horore. Riu ma ni ndamwira ni wega muno. Inyo mwatwirorera. So ni ndiroka agithura ngurite ite 30 na icio ingi Ngai no ekuhe ni tondu ndihokete Ngai we muoyo. Wenda kunginyira Facebook ndora Emmanuel Beneka. Kure kungirora doctor. Kuni kundathi muno. Ndi doctor to ndirahonia andu ingi ngoro. Ndi ndagitari wina PhD ciake urahonia andu ngoro. Na uti kindu kibata ta kuhonia mundu ngoro. Ngoro no age kuhe mundu mbeca. No age kuhe mundu bia no honie ngoro. We uraigua ngoro yaku no ende kuhona tu. No ende gucia rugano rwaku. Uiwe ni wahona. No ujethe kuya we no ujethe TikTok Dr. Senior Bishop Emmanuel, Facebook Emmanuel Beneka, YouTube no rumere mahunjo makwa Emmanuel Beneka, Senior Bishop Emmanuel Beneka no kunyona ku namba ya thimu yako atondu namba no ende kuga ni ndenda kwaria na mutungatiri privately no neo ni mwari wa ithe witu na ni ngukunengera 0711 885897 hujia Ngai tugasemania matuini tiga wikara utwiriria andu cira tondu Ngai no gatwira andu cira gukuthi Ngai amurathime na mwike wega mugithi na kumirio ino turamita umiriria show ni twenda kumiriria andu aingi ona wewe hau no ende kumiririo ino ni umiriria show na ni uguthi handu haraihu mwana itu amen ndakurathira umuthi irikofa amen ino ni kumiriria andu aingi amen na ni ukinyira andu aingi na ni ona ndi andu ngukurehera umomiririe amen ale mare makakwira aya ri ni marenda umomiririe ma tondu andu woeka bukanda ri ethana na madamu uyu Shadi umune ucieka undu gaku ni kuhonia ngoro yaku na ni ukuigwa wahona Ngai awike wega ni ndakena na ndakena muno tugateri ndakena twai kumenya niguo ndenda kumenya more deeper than yes na nituko na section ingi tuhujirie sorry nikwenda tuhujirie ukore kiugo umuthi tukubangana ndi tukubangana yes ni thiande haririe thiande kitatia tukubangana ni ngumuhujiria ngugwita nigetha tuigue githima kiu gigitheruka tuthome maandiko tuchambue maandiko kuguo othe tumaye hari ndauga ndanyitithania na maandiko maraugo giki nikio kiugo kia Ngai tabarira imaumereria show na twakena muno tondu no atwirorera nginya muthenya ucio ungi bye bye we are out God bless you.